Riri ni itena ria muthia ria tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria haria tuthie na mbere tukĩra horo wĩgiĩ itiumĩro rĩa mbeca. Mũgĩkũyũ igire kũmatha ti hinya ta kũramata kĩrĩa kĩoneku, nĩ kĩrabatara kũmenyererwo, nĩ kĩrabatara gũcokanĩrĩrio nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na umithio mũnene. Nĩkĩo hingo ciothe ngwĩragwo thiĩ na mbere gũkenanĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku. Na hena kĩũria tũrathiĩ na mbere tũgĩkũria, tũrakũria atĩrĩ, kĩganda kĩa Rivatex nĩ kĩrĩga kũriũkio gĩthondekaga indo irĩkũ? Angĩkorwo wĩna anja ĩyo tũtũmĩre, na tarĩ nganja nĩtũkena tũgĩthiĩ na mbere tũkenanĩria hamwe nawe. Ũhoro wĩgiĩ kũramata indo no nĩ mũgũkorwo ngĩwaria, no ndĩna mũgeni ũrĩa ũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmenya tũngĩramata kĩu kĩoneku na tũthiĩ na mbere tũkĩona umithio mũnene. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno bwana Ngugi wa Karanja. Ngwenda ũgeithie mũrori wakwa, mwĩre rĩtwa rĩaku, na ningĩ nĩ wega amenyo na wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩruta. Hama rĩtwa njĩtagwo Joseph kana Mwangi, na ngoragwo gũkũ Murang'a town. Ndutaga wĩra insurance na kambuni yakwa ĩtagwo Synergy Africa Insurance Agency, na oho besides kũruta wĩra no ngĩruta wĩra wa gũtungata Ngai. Ngoragwo ndĩ mũthuri wa kĩama gĩa CMA gĩa kanitha, na no niĩ organizing secretary wa diocese ya Murang'a wa Thuri. Tugacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtuonera kanya nĩgetha tũkorwo tũkĩaria. O toguo tũiga atĩ nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩonia Akenya gũthiĩ na mbere gũtũkĩramata indo citũ. Na nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ Synergy, hihi kwĩ mũndũ atũngana na inyuĩ rita rĩa mbere ũngĩmũtarĩria mũkorwo mũgĩka atĩa? Synergy Africa Insurance Agency nĩ brokerage firm ya insurance, na wĩra ũrĩa tũrutaga mũno nĩ kũhotithia customer akinyĩre kambuni cia insurance. Koguo Synergy tiwe rutaga wĩra wa insurance, ithuĩ tũkorwo tũkĩrutĩra kambuni cia my insurance wĩra twĩta intermediary kana mũndũ ũrĩa wĩ gatagatĩ ga customer na kambuni ya insurance. Nĩ broker. Nĩ broker. Ona kĩndũ kĩu rĩu ngwenda tũkorwo tũkĩaria nĩgetha twambĩrĩrie hau wakorwo agĩtarĩria ũguo rĩ. Hihi nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ oke kwĩ broker handũ ha gũthiĩ he kambuni direct toguo wakorwo ũgĩtũtarĩria? Njuge broker nĩ akoragwo mũndũ wa bata mũno gatagatĩ ga kambuni na customer. Gĩtũmi rĩrĩa maita maingĩ customer arabatara ũteithio nĩ awonaga na ihenya na immediately o ta ũrĩa kũngĩhotekeka gũkĩra athiĩte gwĩ kambuni direct. Ũndũ ũcio ũngĩ, documentation cia wĩra ciongo nĩ kirimu yagĩa nĩ tũkorwo tũrutĩire wĩra ciothe igathira tũgatwarĩra kambuni, koguo wĩra ũcio ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Hihi mbere ona tũrete products iria mũkorwo mwĩna cio rĩ, bata wa mũndũ kũgĩa na insurance o yothe nĩ kĩĩ? Maita maingĩ insurance rĩ ĩkoragwo ĩgũteithia nĩ ũndũ wa ũndũ any eventuality kana ũndũ o wothe ũngĩoneka mũru, insurance ihota gũgũteithia harĩa ũrarĩ kuma kĩanjĩrĩria. No insurance ndĩũkaga gũgũtongia na kana gũka gũthĩnia, no ĩgũcokagia harĩa ũrarĩ. Koguo nĩ ũndũ wa mogwati marĩa mokaga, nĩkĩo insurance ikoragwo hau ĩgagũkuĩra mũrigo waku wa mathĩna na mũgongo, nĩgetha rĩrĩa watuĩka nĩ wateretha ĩgagũcokia ĩgakũrũgamia na ũgathiĩ na mbere na ũtũũro. Na Mũgĩkũyũ ndatigire kwĩgita ti guoya. Kwĩgita ti guoya. Hihi mũgũri biacara ũratwĩrorera rĩ, nĩ motungata marĩkũ angĩona ma insurance mangĩmũteithĩria biacara yake ĩthiĩ na mbere na gũtherema? Mũgũri wa biacara nĩ akoragwo na mũnyaka mũno rĩrĩa ena kaba ya insurance, tondũ nĩ tuonete andũ angĩ marathiĩ rĩrĩa honeka ũgwati ta rĩngĩ nĩ kwaumĩra kamwaki, tondũ nĩ twĩra gũkorwo na mwaki ũrĩa wĩrĩga gũgĩtuthũka. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ ararĩ na indo cia mamirioni ma mbeca, na rĩngĩ mwaki wauma kwa neighbor, no mũndũ ũcio rĩ rĩrĩa atuĩka wa kũhĩrwo na hau agahaicia thakame, no ena insurance, no broker yake ahũragĩra thimũ agathiĩ maka access akaihũria document agatwara gwa kambuni, kambuni nayo ĩgatũma assessor agagĩũka akauga ti itherũ mũrigo wa mũndũ ũyũ ũrarĩ wa 200,000 ũrarĩ wa 1,000,000 wa 5,000,000, na nĩgetha kumanagia na insurance ĩgatia process ya kũrĩha mũndũ ũcio nĩgetha acoke harĩa ararĩ. No angĩkorwo ndwarĩ na biacara nĩ gũkaga ũhoro ihukanio, ũgoka ngo nyũmba nĩ ĩgũire, biacara yaku ĩ hau. Koguo mũndũ wothe wĩna biacara, either nĩ biacara ĩrĩkũ araruta, insurance nĩ hotaga kũrũgamĩrĩra biacara icio ciothe, ona ikorwo igana atĩa kana nĩ kanini atĩa, nĩgetha ĩkahota gũkũhotithia gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio waku ũraigĩte. No kĩo woyaga insurance yawe. Hihi hakorwo gũtũrwo gĩtari na njĩra nguhĩ na ihenya rĩ, hihi mũndũ na biacara ĩngĩ nĩ atuĩkaga akĩigĩte handũ, nĩ maũndũ marĩkũ angĩ-insure thĩinĩ wa biacara ĩyo? Kwĩ hĩndĩ ũngĩkorwo na nyũmba yaku ũrarutĩra wĩra, koguo no insure nyũmba na insure wĩra. No maita maingĩ biacara iria turutaga wĩra wa biacara nyũmba-inĩ cia gũkombora, koguo ndũngĩũka insure nyũmba ya mwene. Koguo gũka insurance stock yaku nĩgetha rĩrĩa gũgũka kũgĩe kaũndũ kana kũhĩa kana kũiywo, insurance nĩ ĩgũka ona geka biacara kanini, mbeca iria wa insurete no gaceki wandĩkagĩrwo nĩ kambuni thutha wa gwĩka investigation na makona ti itherũ kirimu ĩyo ĩrarĩ genuine na nĩ ĩrarĩ ũrĩa kwarĩ. Koguo investigator oka ona ti itherũ kirimu yaku ĩrarĩ genuine, no gũka okaga agagĩtwara report gwĩ kambuni magakĩanjia process
ya gucokia haria urari. Hino nyende kututaria hi marihi ma kana mumetaga premium ri irihago mbeca ciga nigetha muhuri biacara kura kimenya ati ni kundinaga biacara gakwa na kena mbeca ta ici the expect ukorwo ngiriha kindu ta giki. Riria ura insure ri turoraga kuringana na mbeca cia murigo kana stock yaku igana atia. Koguo premium yothe ya wira iroragwo kuringana na wira waku ri wina stock ya mbeca cigana atia. Koguo he kindu gitagwo rates thiini wa insurance. Rates ri ni ria determinaga premium yaku ukuriha igana atia. Koguo mundu wa milioni 5 wa murigo wa milioni 5 ndangiriha premium undu umwe na mundu wa 50,000. No undu ri ingienda kuga ni atiriri thiini wa murigo waku ri premium uri riha ni kindu kinini muno. Andu aingi aitu moraga ni undu wa kwaga umenyo. Woka wa mwira wa mutarĩria akauga ti therũ nduire ona thĩna ũyũ na insurance nĩ mbeca ici tondũ tarĩu 500,000 no wone ũkĩrĩho na ngiri takinyĩte 10, milioni 5 no wone takĩrĩho na ngiri takinyĩte 50. Koguo nĩ wona nĩ portion nini muno ũrahe insurance hanini nĩgetha maige risk pool-inĩ nĩgetha rĩrĩa ũkuona ũndũ ũrutĩrwo kanyamũ hau nĩgetha ũcokio njĩra. Accident nĩ ya happen ũndũ ũcio nĩ wa happen bati kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩgetha nduĩke wa kũrĩhwo. Maita maingĩ accident yahanĩka rĩ client kana customer ũrĩa twĩ nake akũmenyithia nĩ tuthiaga tuga visit immediately tuga visit site ogo nĩ ngari harĩa agwa ogo nĩ harĩa ogo nĩ nyũmba kũrĩa herĩire tuka access nĩgetha tukahota kũgĩa na content kana mũigana wa kũhota kũripoti kwa insurance tugakĩihũria document nĩgetha tukahũthĩria customer nĩgetha tugacoka tugaitũma gwa kambuni twaitũma kumania na hau nĩho assessor atũmagwo nĩ kambuni agoka aga quantify kana akarora ni hathara igana ati uthiite kumanagia na hau magagĩcoka magaja process ya kuriha customer witu maundu mau mothe makihanika ni ithu tukorwo tugibuata kiremu yo nginya customer atuike ni wateithika. Hihi ngari ikorwo ikabwo na insurance ihana ati nigetha na mũrũri akorwo akimenya tondu ndiramenya thĩinĩ wa biacara kwĩna andũ mena ngari na ningĩ na kwĩna andũ mahũraga biacara ĩgiĩ matatũ na makahũthĩrwo na ngari mabata gũkorwo na insurance ĩrĩkũ. Ni tukorwo na insurance maita merĩ na cikĩrĩ oho classes ingĩ tondu he kindu gitagwo third party he nyamu ĩtagwo fire na theft na he insurance ya comprehensive. No insurance ya comprehensive nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte ũhoro wothe tondu ngari ĩngĩ iyo ngari ĩngĩhĩa ngari ĩngĩgĩa accident ĩtuĩke nĩ yatuĩka write off kana nĩ yeherio thĩinĩ wa barabara nĩ ũndũ wa mũtino ũrĩa ĩnaguo hau nĩho insurance yũkaga na ĩgagũteithĩria. Koguo ngoro ngari yaku ĩrarĩ milioni 2 nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo valuation. The moment twakũhe insurance ũguo nĩ tũhotaga facilitate ũgekĩrwo at no cost ũgekĩrwo valuation yaku ya ngari nĩgetha tukamenya ngari yaku atwĩrĩte nĩ ya milioni 1 no tuona nĩ ya 1.5 koguo ũrĩha premium kũringana ngari yaku ya valuation yoka mbeca cigana. Insurance ya comprehensive nĩ njega gũkĩra third party tondu third party ĩkabaga o kĩndũ gĩothe kĩnja wa ngari yaku ĩngĩgũtha. No insurance ya comprehensive ĩkabaga ngari ĩgakaba andũ arĩa ũkuĩte ĩgakaba kĩndũ gĩothe ũngĩringa kĩene tondu ona ũngĩringa ngari yene ona ngoro ya milioni 40 insurance nĩ ĩkabĩte. Nĩ njiguaga atĩ mũndũ na comprehensive cover ndĩkoragwo ĩkabĩte ndereba ũguo nĩ kuga atĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya rĩrĩa ũkuĩtwo nĩ ngari yaku we mwenyewe nĩwe tũgatĩte insurance. Hau andũ aingĩ nĩ magaga gũtaũkĩrwo tondu we ndũkoragwo ũkabĩtwo nĩ insurance ĩyo ciana ciaku itikoragwo ikabĩtwo na famĩlĩ yaku nginya mũtumia no your brother cucu wanyu kana ona mũndũ wothe wĩ ngari-inĩ ĩyo nĩ akabĩtwo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ rĩrĩa wakaba ngari nĩ ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo insurable interest at in case of any eventuality rĩ no tũkũrĩha. Ũngĩkorwo we wĩ mũthuri ũtuĩke nĩ wathirĩra accident-inĩ ĩyo na mũtumia waku nĩ athirĩra accident-inĩ ĩyo tũkaga tũkarora mwana waku ũrĩa tũkũrĩha na tũkera andũ nĩ wega kuoya personal accident cover yaku na famĩlĩ yaku nĩgetha rĩrĩa ngari ĩkũgĩa ũndũ tũtikanoke gwetha andũ a kũrĩha na we tũcoke tũkwĩre wĩringie na andũ anyu. Koguo personal accident ya limit ya ngiri milioni 2 ona ndĩngĩkorwo ĩgĩkinyia ngiri 20 na nĩ gũgũteithia mũno rĩrĩa gwatuĩka nĩ kwahanĩka ũndũ. Hihi mũndũ akabatiĩ gũkĩrĩma na njĩra ihana atĩa mũndũ na mũtino? Nĩ maita maingĩ customer agĩa ũndũ atangĩhota kũhũrĩra kambuni direct na andũ a kambuni no mage kuoneka. No niĩ ona kũgĩkorwo gwĩ thaa thita cia ũtukũ nĩ twarĩkanĩire atĩ rĩrĩa watuĩka wona ũndũ wahũrĩra thimũ niĩ nĩ gũkĩra njũkĩraga ngathi harĩa customer arĩ tondu maita maingĩ customer agĩa mũtino nĩ agaga gũkorwo nĩ ateaga fahamu. Koguo no ũkore ona nĩ airwo indo ciake iria nacio. Koguo rĩrĩa twateng'era twathi kũ rescue customer nĩ tũhotaga gwĩta borithi cigoka nginya cikahota kũrora maũndũ macio ngari ĩkagucio ĩgathi borithi okorwo nĩ mũndũ waku na nĩ mũhutie ũgakĩmuoya ũgakĩmũtwara okorwo thibitarĩ nĩ akwendaga. Koguo advantage ya mũndũ gũkorwo
broker-inĩ atagũthiĩ direct gwĩ kambuni nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ tũhotaga gũtangĩkĩra customer na ihenya. Andũ aingĩ mũno marakorwo magĩtũrĩra hihi nĩ andũ arĩa makoragwo rĩngĩ makĩrĩma nĩ tondũ ndĩramenya bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ bũrũri wa gũthiĩ na mbere gũkorwo makĩrĩma. Hihi andũ arĩa mararĩma insurance yao ĩkoragwo ĩhana atĩa na ihenya tondũ mathaa no mathiĩ? Maita maingĩ rĩrĩa andũ mararĩma tiga ta rĩu kũrĩa mĩgũnda ĩ mĩnini nĩ ũkoraga mũndũ ena mũgũnda mũnene na nĩ ararĩma. Hena insurance ĩtagwo ya crop atĩ no gũke flood ũtakũmenya na nĩ ũhandĩte indo ciaku citwaro ciothe nĩ maĩ. Insurance nĩ yũkaga na ĩgagũcompensate kũringana na agreement na policy ũrĩa mwarĩkanĩire. Mĩmera nĩ ĩthiaga ũguo ĩgatuĩka nĩ kwagĩa ũndũ ũgũtũma ũke yume yothe. Insurance nĩ ĩteithagĩrĩria mũrĩmi gũcoka harĩa arĩ nĩ ũndũ wa hathara tondũ mũndũ arutaga wĩra nĩ ũndũ wa baida. Koguo angĩkorwo nĩ hoka kĩũndũ kĩanina mĩmera yake yothe nĩ acokaga gũcoka thĩ. Koguo insurance hau nĩho yũkagĩra. Ekũrĩha mbeca za cigana ũguo? O ta rĩrĩa njugire kuma kĩanjĩrĩria, mũndũ wa kĩea kĩmwe ndangĩrĩha premium ũiganaine na mũndũ wĩna eka 5 kana eka 20. Ta ciringi 100 mangĩrĩha ta cigana? Mũmera ya ciringi 100 ona itingĩkinya 5,000 ũkĩrĩha premium. Tondũ nĩ mbeca nini woyagĩrwo nĩ insurance nĩgetha ĩkahota gũka ĩkoya he mũndũ ũrĩa ĩkoya he mũndũ ũrĩa ĩgekĩra kĩondo-inĩ kĩmwe. Rĩrĩa kuoneka ũndũ yũkaga ĩkarutĩra mũndũ ũrĩa. Koguo no kĩo ũiguaga mũndũ ũgatĩrĩra ndirarĩ na claim rita rĩrĩ kwathiĩ atĩa ndigũtinatina tondũ mbeca ciaku nĩ cioirwo ikĩrĩha mũndũ ũngĩ. Na korwo nowe wagĩire ũndũ cingĩoirwo ũrĩhwo mũndũ ũcio ũngĩ age kũrĩha. Ona ngwenda rĩu tũthiĩ kwĩ arĩmi tondũ ndiramenya ũguo ndakũngĩona atĩ kwĩna arĩmi a ng'ombe a kĩ nĩ maratwĩra hihi nĩ mũkĩte na insurance ya gũkorwo mũgĩteithĩrĩria atĩ mũrĩmi ũrarĩma ng'ombe mbũri yake ndĩgakorwo ĩkĩona thĩna tondũ arĩmi aingĩ Agĩkũyũ nĩ arĩmi a ng'ombe. Rĩu ona kũringana na agenda ya bũrũri rĩ ũhoro wa ũrĩmi nĩ ũkĩrĩirwo na no ũgekĩrĩrwo mũno na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Na nĩ ũndũ wa kũgitĩra kĩrĩa ũrahota gwetha rĩ andũ nĩ mararĩma ng'ombe na njĩra nene. Na insurance ya ng'ombe ta rĩu ng'ombe ya 120 ũrĩhaga insurance ya 5,000 ũguo. No ĩngĩkorwo nĩ ithiĩte 200,000 rĩu ĩtaragwo na rate ta 4% ũgagĩcoka ũkerwo ng'ombe yaku ĩkũrĩhĩrwo mbeca cigana. Ng'ombe ĩngĩ happen gũtuĩka nĩ yagĩa ũndũ ĩgĩciara nĩ tũkaga ndagĩtarĩ agoka ageka postmortem nĩgetha identify ng'ombe ĩyo ĩroragĩrwo nĩ kĩ. Angĩkorwo nĩ amenyeka kĩrĩa kĩramĩũragire nĩ gũthiaga ũguo ng'ombe ĩkarwara mũrimũ ũngĩ. Ng'ombe nĩ gĩaga accident, ng'ombe nĩ ihĩaga ta rĩu he mũthuri ndĩrateithirie claim yake aigĩte hay mwaki ũkanyita hay ũgathiĩ ũgacina ng'ombe ũtukũ na ng'ombe icio 3 nĩ tũrarĩhire. Koguo rĩ ng'ombe nĩ igagĩrwo insurance nĩgetha ĩngĩtuĩka nĩ yatuĩka ya kuona accident kana nĩ yatuĩka ya kuona ũgwati insurance ĩgoka ĩgagũcokia. Koguo postmortem ĩkagwo nĩgetha tũ identify nĩkĩ ng'ombe ĩyo yaku ĩrekire. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩhutia na ihenya insurance ingĩ nĩgetha ahũri biacara andũ a bodaboda mama mboga na andũ arĩa marakorwo magĩtũra marutaga biacara hihi ũngĩkorwo ũkĩmatarĩria nĩgetha makorwo makĩmenya atĩ twathiĩ thĩinĩ wa insurance tũkorwo tũgĩteithĩka na njĩra ĩno kaba tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ tũkorwo tũkĩrikarikĩra thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ mĩaki. Thĩinĩ wa life insurance na general insurance ciothe nĩ cia bata tondũ life insurance ĩkuaga ũhoro wa investment ĩgakua kũigĩra mwana waku insurance nĩ ũndũ wa gĩthomo rĩngĩ akĩingĩra ta form 1 nginya university ĩgagĩkua maũndũ maingĩ matiganĩte. Koguo no hacokaga hagoka nyamũ ciĩtagwo medical cover. Ta rĩu thaa ici twĩna challenge ũkona andũ makĩrwara ũguo no metanire harambĩ no thĩinĩ wa mirioni ta 2 kabe gũkaba mirioni 2 ona ndingĩkinyia 100,000 kũrĩha premium ya medical. Koguo ũkona atĩrĩrĩ ndũgwĩta andũ aingĩ nĩgetha moke magũteithie tondũ nĩ tũrahũthĩra mbeca na maũndũ maingĩ tũkeriganĩrwo ithuĩ enyewe. Koguo tũkona atĩrĩrĩ nĩ wega tũgĩthomithagia andũ nginya kuoya medical cover kuoya personal accident ta icio. Nĩ njũ nĩ tũgĩkanya nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩrora nĩ tondũ tũrathiĩ na mbere twĩka harambĩ nyingĩ mũno njĩtĩkĩre tũkinye hau ũmũthĩ no ndingĩenda gũthiĩ ta kũrĩte kiuria nĩ gũkoretwo kwĩna cira wĩ igoti-inĩ ũhoro wĩgiĩ ma insurance makiuga hihi brokers nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩninwo mũndũ agathiĩ ogo nĩ kĩranja agathiĩ direct kwĩ o enyewe. Hihi ũngiuga atĩa kaũndũ kamwe ka mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie? No njuge ũcio wa igoti-inĩ no twage gũtenderia mũno tondũ wĩ igoti-inĩ no tuge atĩrĩrĩ ongorwo he hĩndĩ ona kambuni icio cigũkorwo na thĩna nĩ rĩrĩa mangiuga atĩ customer twarage direct tondũ maita maingĩ nĩ tũrutaga wĩra mũnene mũno ona kambuni citonaga gũcabici customer ũcio gũtuĩka nĩ atuĩka nĩ satisfied kana nĩ aiganĩra na kambuni ĩrĩa ũmũhete no nginya ũikarage ũkĩaragia na customer ũcio. Customer ũcio angĩtuĩka nĩ ona ũgwati we nĩ ũmũcabicaga na ihenya gũkĩra kwa kambuni direct. Nĩ tũhotaga gũcĩvĩra kambuni mbeca nyingĩ mũno tondũ mũndũ wandĩkĩtwo nĩ kambuni kwĩra oke gũkũ macinani nĩ agũkorwo na ihinda iritũ na nĩ makũmũrĩha mbeca nyingĩ na ithuĩ tũkorwo tũgĩsustainwo nĩ commission ĩrĩa kambuni matũheaga. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ tũrĩ na andũ macinani icagi-inĩ ũngĩmwĩra ũhoro wa insurance ndoĩ
mundu ucio ni uthiaga ukamukora wewe broker we agent ukamuhe uhoro wa insurance akamenya koguo mundu ucio ri ringi ndathomire ti muthomu no ena indo Ngai ni amurathimite na ni arenda kugitira kira Ngai awete koguo mundu ucio ri ni urahota kumukora ukamuthomithia uhoro wa insurance no ukahota kugitira kira Ngai amuteithĩtie nakio ni njĩthĩ ni tũngĩenda gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩ ndamenya wĩna ũhoro mũingĩ mũno ũngĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnengera tũgacokia ngatho cia mwanya no ngwenda kũnengera kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũthia na hihi mwĩroreri ũngĩenda gũkorwo agĩtũngana na inyuĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩmũthomithia maya hihi angĩkuona na njĩra ĩrĩkũ na ihenya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Thank you nĩ nguga nĩ ũndũ mwega na nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ tũrathomithia eroreri aitũ no njuge ithuĩ Synergy Africa Insurance Agency tũkoragwo gũkũ Mũrang'a haha Mentor Complex kũrigania na Equity. Customer wothe angĩũka nĩ tũkoragwo na tũkĩhengere customer kũrĩa agũra ngari nĩ tũhotaga kũmũhe ona ngũre Mombatha Eldoret kana tondũ twĩna kambuni cia insurance iria itũteithagĩria kũmahe insurance kũu ũgũrũ ũguo no tũkĩhingũraga branches tarĩu ndĩna branch Maragwa harĩa opposite Union ndĩna branch gũkũ Mũrang'a na no ndĩra kũhingũra ĩngĩ Mombatha na Mwea koguo no njuge mwĩroreri no ahote gũtũkinyĩra either gũcera ofici itũ kana namba ĩrĩa ingĩheana ya thimũ no hote kuheana namba yakwa 0722 160 334. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtũtarĩria ũguo toguo mũgĩkwĩigire atĩ kwĩgita ti guoya nĩ wega andũ megite nĩgetha makorwo makĩgitĩra kĩndũ kĩu marathiĩ na mbere gũkorwo makĩmatha. Thank you so much nĩ tũgĩta tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩrora maingĩ mũrĩu wakwa toguo wakorwo kĩigua kũmatha ti hinya ta kũramata kĩrĩa kĩoneku kĩu wĩna kĩo kĩramate wega kĩmenyerere nĩgetha thiĩ na mbere gũkorwo gĩciara indo nyingĩ mũno nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkĩgĩa na umithio mũnene. Tũtikire tũroge mwena ũrĩa ũngĩ tũrore uge wa ũmũthĩ. Tugacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa thabarĩ ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria na hingo ciothe ndĩrakwĩra angĩkorwo wĩna gabiacara ũraruta hau ũguo kawĩra ka mwanya na no wende tũke hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkona twaririe kũhĩtũkĩra namba ĩrĩa ciratũka thĩinĩ wa screen yaku kana thĩinĩ wa fan page ya FB ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC ũkorwo ũkĩnjĩra nĩ tũgũkorwo hau nĩ tondũ Kameme TV nĩ gwaku mũciĩ tũthiĩ na mbere tũkĩruta wĩra hamwe nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩgunĩka na njĩra nene. Tugacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ handũ-inĩ ha producer wa program ĩno ũgwĩtwo James Muchai mũndũ ũgĩtũri ona hamwe na Warutere twakwĩra nĩ wega no ngĩgũtiga nĩ ngwenda gũtiga na thimo ũmũthĩ ngũkwĩra atĩrĩ guoya ũtũragio kĩa mũciĩ ũguo nĩ kuuga atĩa andũ arĩa matũraga na kaguoya ga kwambĩrĩria ũndũ maigaga nĩ ngeka makaya gũkũra matarĩ meka ũndũ nĩ tondũ rĩ guoya ũkoragwo ũgĩtũria ũkĩa mũciĩ ambĩrĩria biacara ũrenda gũkorwo ũkĩambĩrĩria ĩka kaũndũ kau ũrenda gwĩka na nĩ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgĩa na umithio mũnene. Thiĩ na wega tigwo na wega raria thayũ itigire andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũrorĩma gũkũ.